Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maneno haya ya kinywa changu
Tunakuomba Baba yetu, tawala maneno ya vinywa vyetu Jehova, tawala kila neno tutakalotoa katika vinywa vyetu. Ngai nitwagutea na nitwakwambararia, twakunenehia na twagutugiria muno, twakwambararia tuga we Ngai no guturorio Ngai hwaini wa umuthi twidini ndiku cia guguthathaiya Jehova Ngai tori uturaga muoyo, twoka guguteithia muno, twoka gukwambararia muno, twoka gukunenehia muno, kuga gutire Ngai ukiuhana tawe, gukuhe ngumo na ugoci, uteithia ritwa riaku, gukwambararia iguru muno makiria, ni tondu wewe Ngai mwega na we Ngai mutugi, tugikuhoyaga mutura muoyo, uthure ciugo iria cirumaga kuma kanua-ini gaitu, ucithuragire hakiri-ini citu Ngai. Ni ruihoya riria twakuhoya muthenya wa umuthi, tutungata-ini wa dini ndiku cia guthathaiya, ukoragwo we wa guthura ciugo iria turutaga na tunua tutu twitu, maneno ya vinywa vyetu. Tumekuomba yatawaliwe na wewe Jehova, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, Ngai mwene tha, Ngai mwene hinya. Wewe ikarire giti giaku kia unene na gia utugi, niwe twatea na niwe twambararia, twakunyita ugeni we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uke tutungate hamwe nawe, uke twambararie hamwe nawe Ngai turi uturaga muoyo, arurukia araika aku, naguo Roho waku Mũtheru ukorwo we hamwe na ithuĩ, ugithie na mbere guthura ciugo iria cirumaga kuma tunua twitu. Twakwarika we Ngai mutura muoyo, ukoragwo we hamwe na ithuĩ, ona eroreri itu na thikiriria itu, twakwambararia turi hamwe Ngai mutura muoyo, twi dini ndiku cia guthathaiya tugiguthathaiya o we wiki Jesu Kristo, ni tondu gutire Ngai ungi uhana tawe, na gutire hinya ungi ukirite ucio waku. Kio twagutea muno, twakwambararia muno na twakunenehia muno, na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Mwathani agocwo muno mwiroreri na muthikiriri wa Theophilus TV na Theophilus FM hari ori ndakunyita ugeni utungati wa muthenya wa umuthi, twidini kucia guthathaiya Ngai, gikunyita ugeni uke tuthathaiye hamwe, uke twambararie Ngai, tumwire Ngai nwagirire ni kugocwo, tumwire Ngai nwagirire ni kwambarario, tuge Ngai uyu ni muhoti tondu ni atuhotanire gutucokia ha muthenya wa umuthi ni kiama. Ari Thursday mweri 7 twacokia ngatho Ngai mutura muoyo, ni tondu wa gutuhe kanya kangi ka mathaa ma meri tukugoce na tukwambararie. Koguo ndakunyita ugeni hari ori, we mucii, we wira-ini, we matatu-ini, we barabara-ini, na uroreigua thauti ino tugukugithuraigia 44 Theophilus Church. Ndakunyita ugeni, karibu sana, uke twambararie Ngai tukumunenehie, tuge ni ahotaga na tuge gutire Ngai ungi uhana tawe, ni tondu Ngai uyu ni mwega na ni mutugi, ni agiriire, ni wa gutio, ni wa kwambarario, ni wa kunenehio, makiria ma mothe ni we Ngai uria tuguturira. Koguo katumwire na njira ya nyimbo, tumwire na njira ya mathaithana, na tumwambararie muno kwa ituri ciothe cia thi bururi-ini wa Kenya na nja icoka cia bururi wa Kenya. Tuge Ngai uyu ni munene, tuge Ngai uyu ni mutugi. Karibu sana, tugoce Ngai, tumuthathaiye, tumwambararie, tumutugirie, tumurutire igongona riri ria kumuteithia, ukatumurutire igongona riri ria kumwambararia, ukatumurutire igongona riri ria kumunenehia, ukatumurutire igongona riri ria kuga ni Ngai mahinda mari mothe. Amen, amen. Hosanna, tumwimbie Hosanna, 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 hallelujah, Hosanna, Hosanna.
we bless your name. We bless your name, Jesus. Twakwambararia Ngai, twagutugiria we Ngai munene, muiguatha na mutugi, Ngai utahotagwo, Ngai wari kuo niwe wikuo na niwe ugutura. Gutire Ngai uri hinya ta waku, gutire Ngai uri uhoti ta waku. We uthamakaga iguru na thi, na we wombire indo ciothe na undu wa mugambo waku. Ritwa riaku Ngai rironeneha, rirogocwo ni nduriri ciothe, uromenyekana ituri ciothe cia thi. Ni ndagutia, ni ndagukumia, we uihuirwo ni hinya muingi na uhoti, murui bara munene niwe, kihoti niwe, muhonania niwe, niwe Ngai witu mwene ugi na hinya na uhoti. Niwe ogerekaga matuko ma mundu uria wiyumbiire. We Ngai uturaga mindi na mindi, turi muoyo ni tondu waku, ni tondu wa hinya waku, ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa woheri waku, ni tondu wa wendo waku. Nikio tuhete kanya kangi ga kurugama kigongona-ini giaku, tiguthera Ngai wa matu-ini, tigukinyaniria ikiro na tikwagirira. Ndanyiha Mwathani, ngihera mawaganu makwa, ngihera mawaganu Jehova ma the viewers, ngihera mawaganu ma kigongona gia Theophilus, na guku turi Theophilus 44. I bow before the King of Glory, and I say sorry for all the mistakes, for all the omissions. I say sorry, King of Glory. In the name of Jesus Christ, I am humbled. I seek your grace and mercy. Oh Lord, let your mercy. We have sinned against you. We have done evil against you, my God and my Father. But remember mercy. Ririkana tha ciaku Mũrungu, utukinyirie tha ciaku hamwe na mwiroreri, utukinyirie tha ciaku hamwe na muthikiriria. Wendo waku Ngai wa matu-ini utorie mauru, ritwa-ini ria Jesu Kristo. Ndeneana hariwe Jehova Ngai, ndungatirwo niwe Ngai na Jesu na Roho. Ndeneana kigongona giake giaku gia Theophilus kuriwe, gitungatirwo niwe Ngai na Jesu na Roho. Ndeneana ng'ondu ciaku na aria magwitikitie Ngai, matungatirwo niwe Ngai na Jesu na Roho. We ogiragia maithori, we okinyanagiria ciiraniro, we muhingia wa ciiraniro, we orutanaga na ukaheana uhoti, we Ngai wa mindi na mindi, Ngai wa maithe maitu Ibrahim, Isaka na Jacob. We Ngai we wetikirire kuruta mwana waku wa mumwe, nigetha tuciarithanio na muthabibu ucio mwega, tutuike a kurathimika hamwe na ruciaro rwa Ibrahimu. We uri Ngai utwendete muno, we uri Ngai utuiguiriire tha nyingi, we uri Ngai utwambiranitie na ithuĩ, na we uri Ngai uria ugutukinyia. Ngai mutuninĩri maruo, Ngai mutuninĩri kĩeha, Ngai mututurĩri njĩra werũ-inĩ, Ngai mutwarĩria ũtheri nduma-inĩ, Ngai ũhotanaga ũhoti. Nĩ ndatĩa rĩtwa rĩaku, ndakũgoca na ndagũkumia. Ndagwĩta Adonai, ndagwĩta Jehova Jire, ndagwĩta Ebeneza, ndagwĩta Jehova Shalom, ndagwĩta Ngai munene, ngo yakwa, hinya wakwa na ũteithio wakwa, mũrũi bara munene, kĩhoti wa maũndũ mothe. Jehova Ngai we mĩhũmũ yaku ĩtũmaga maĩ marũgame hĩba. Nĩ ndagoca rĩtwa rĩaku tondũ mĩhũmũ yaku Ngai yunangaga matharaita ma thũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ũnene na hinya nĩ ciaku. Ndakwĩnyihĩria, ndagũtĩa, ndagũkumia. We ũtũraga na ũthamakaga mĩndĩ na mĩndĩ. Tũthamakĩre hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ hamwe na mwĩroreri na mũthikĩrĩria. Wega waku ũtũigane Ngai wa matu-inĩ. Jehova Ngai ndagũthaitha, kwetũkĩra programu ĩno, kwetũkĩra service ĩno, kwetũkĩra kiugo gĩaku Ngai wa matu-inĩ, kwetũkĩra mũgambo ũyũ ũrathiĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ. Reke ituri ciothe ciothe igarũrũke, andũ aku macenjie, andũ aku makwende, andũ aku magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Hagũtirĩ ũgũkua na gũtirĩ ũgũthira. Kwĩna ihinda rĩngĩ rĩaku Ngai witũ rĩa gwĩteithia na kwĩgocithia in the very situation mwĩroreri na mũthikĩrĩria aragerera. Rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai. Tambũrũkia guoko gwaku Jehova, igua tha tu Mwathani, tũhonokie tũiguĩre tha, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Ndagũtĩa na ndagũkumia, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Tuseme amen. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter. Ngũthoma 1 Peter chapter 2. Thome hau ũguo mũhari wa 9. 1 Peter chapter 2 verses 9. 1 Peter chapter 2 verses 9, na nitasoma. But you are chosenless, a loyal priesthood, a holy nation, God's own people, that you may declare the wonderful deeds of him who called you out of darkness into his marvelous light. Once you were no people, but now you are God's people. Once you had not received mercy, but now you have received mercy. Ndahoya Jehova ũrathime gĩkiugo gĩkĩ gĩaku gĩtũhũnie maroho maitũ Jehova Ngai, nakĩo kiugo gĩaku gĩtũhe kĩĩrĩgĩrĩro na gĩtũme tũtuĩke a gũgakinyanĩra na gwĩtĩkĩrĩka muoyo-inĩ wa tene na tene. Ndakũhoya ũguo rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuseme amen. Kiugo kĩa Ngai agĩkĩrekereria kũhetũkĩra mũndũ ũyũ wake ũgwĩtwo Peter. Ngai aratwarĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na no gũtũririkania arenda gũtũririkania, agatwĩra atĩ you are chosenless. Inyuĩ mũrĩ andũ acagũre. You belong to a loyal priesthood. Mũrĩ a ndundu ĩrĩa ndathime, a holy nation, na bũrũri mũrathime, God's own people. Mũrĩ andũ a Ngai. Mwandĩki wa ibuku rĩrĩ andĩkĩte na style ya gũtuonia ũrĩa tũrĩ andũ a bata maitho-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ Ngai we mwene nĩwe tũthurĩte. Wanakorwo hĩndĩ ciothe ũgĩkora hatĩka-inĩ, wanakorwo hĩndĩ ciothe ũgĩtugunyĩka ngoro na meciria nĩ tondũ wa kũrigwo ũrĩa maũndũ mathiaga, kana ũndũ ũrĩa maũndũ maikaire, kana ĩrĩa twĩtaga the status quo. Ũkarigagwo, why me? Why am I in this situation? Why am I going through this kind of situation? Nĩkĩ kĩratũma niĩ hana ũguo hana gũcererwo, hana gũikara thutha, hana kwaga, hana kũhinyĩrĩrio, hana kũmenwo, hana gũthũrwo. Ũkarigagwo, why me? Why this situation? Na nĩ ndĩreta Ngai, na maandĩko nĩ maranjĩra ndĩ wa Ngai, na maandĩko nĩ maranjĩra ndĩ ta Ngai nĩ aiguaga. But why are the situation focusing at me or gazing at me like this without change? Ugakoraga maũndũ marĩa ũrerirĩria makinyanĩre matirakinyanĩra, kana ona matihingĩte. Ona thaa ici harĩ mũndũ ũragera maũndũ maritũ, biacara nĩ thũkire, na nĩ ahoyaga Ngai, na nĩ arutaga icunjĩ ciake cia 10, na nĩ endete Ngai, na nĩ athiaga kanitha. Biacara nĩ thirĩrĩire ta ya andũ a ndũrĩrĩ, nĩ arumirwo, nĩ acambirio ta andũ a ndũrĩrĩ, nĩ okinyire point ya kũhingĩrwo nyũmba kana kũingatithio na o ta andũ a ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri yaku kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, kana kuma kũrĩ ithe witũ. Nayo ndũmĩrĩri ĩrakwĩra we wĩ mwamũre, ndũmĩrĩri ĩrakũririkania atĩ we wĩ mũcagũre, ndũmĩrĩri ĩrakũririkania atĩ we ũtarĩirwo ndundu ya atungati a wĩra wa Ngai, na ũtarĩirwo ndundu ya arĩa agũtonga na gũtherema. Ũguo nĩguo Ngai arakũririkania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, atĩ we ndũrĩ wa rũrĩrĩ rũu rwa kũhinyĩrĩrĩka nginya ũthire. Wĩ wa rũrĩrĩ rũrĩa rwa kũhotana, wĩ wa rũrĩrĩ rũrĩa rwa ũtonga, wĩ wa rũrĩrĩ rũrĩa rwamũrĩtwo rũgaĩrwo indo cia matu-inĩ na ũnene wa matu-inĩ. Wĩtanĩtio na Ngai, Ngai agakauga nĩwe ũgũciarĩte, nĩwe ũkũmbĩte, agagũtura, agagũthondeka na roho wake, ũgatuĩka mũgai
hamwe na Jesu Kristo agagwita mwana wake. Uguo hwaine wa umuthi ndubatie kumaka kana gwitigira, tondu Ngai arakwira you are God's own people, that you may declare the wonderful deeds of him who called you out of darkness into his marvelous light. Ngai agakuririkania we mwene hau umui. Uguo menyaga ati no utengere maruine umuthaithe, umenyo ucio akauga niwe watumire umenye, na akuhariirie uguo nigetha maundu maria mari kuhanikagira ona maundu maria urihetukagira ugatoria, na warikia gutorania ukagiaga na undu wa kuruta uira uria uritumaga ritwa riake rigocwo. In other word, Ngai akuhariirie nigetha ritwa riake rigocagwo gukuhetukira. Maandiko ma Ngai handu hangi matwiraga it all works together for good to them that are called by his name, those who are chosen by Christ, acio metetwo na mwito wa Jesu Kristo. Ati maundu mothe maria mamahanikagira makoragwo mari kwa wega, makoragwo na the end result cikorwo ciĩ positive, the end result cikorwo ciĩ glorious, the end result cikorwo cia joyful. Ni maheagwo ritwa rieru magetwo ciana cia Ngai, ni maheagwo ritwa rieru magetwo amure, ni maheagwo ritwa rieru magetwo atongu, ni maheagwo ritwa rieru magetanio na mwana wa Ngai. They are called and they are chosen of the Lord. Bwana asifiwe. Ngai witu aharagiria uhararirio cio wothe kuri we nanie nigetha ritwa riake turithathayagie na ritwa riake turigocage tukirahaga wega wake mahinda-ini me mothe. Na maandiko hau masters mauga atiriri, that you may declare the wonderful deeds of him who called you out of darkness into his marvelous light. Hau mbere-ini utoya-ine na Ngai wataranagirio ta mundu wi nduma-ini ndumanu, no thutha waku kumenyana na Ngai na gwitanio na Jesu Kristo na undu wa gukonfess Jesu ni mwathani, ukiingirio ndundu-ini ya utheri, na koguo nduma ndingikona hinya iguru riaku hindi ingi. Muthenya wa ira turathomire ibuku ria Johana na turona ati kiambiririo-ini kwari kiugo na kiugo kiu kiari utheri na kiari Ngai, na kiugo kiu kirarikagiriria kuga ati naguo utheri haria warikia gutonya weheragia nduma, na nduma ndingihota utheri hindi ingi. Orota uguo nginya muthenya wa umuthi Ngai agucagurire agikuruta nduma-ini nigetha urahage mawiko make. Maandiko tugithi kurikiriria mura-ini ucio wa 10 mauga atiriri, once you were no people but now you are God's people. Once you had not received mercy but now you have received mercy. Ati hau mbere-ini utanamenyana na Jesu Kristo gutiri tha wakinyagirio na gutire hindi wetitwo mwana wa Ngai, wari munduriri, wari muchaldean, no warikia gwitanio na mwana wa Ngai ugatuika mundu wa kuiguirwo tha. And therefore we survive by mercy, we survive by grace, we survive by the unmerited goodness of God. Koguo wira witu ni gwitikia na gweterera na kumwihoka. Koguo ndenda gukumiriria hwaini wa umuthi wihoke Ngai utigane na thina, ni ari kuonagia maundu mega na kwehererie maria mothe moru, ugie na wendo, ugie na thayo, ugie na riri, ugie na utonga, ugie na gutherema, ugie na kuina rwimbo rweru ni tondu wa Jesu. Simama na miguu yako tumuthathaie hamwe nawe kumwitaga Ngai mutukinyiria tha. Wewe mutukinyiria tha, tuturaga na tugasurvive ni tondu wa tha ciaku Ngai. Ni tha ciaku ciatumire ututuranire na ruriri rwaku, tondu mbere-ini twari o thabibu cia githaka, mbere-ini twari o andu a nduriri, no ni tondu wa gwitanio na mwana waku Jesu Kristo tugituika andu aku, tugituika ruriri rurathime, tugituika agwitanagio nawe. Ni thengio Ngai, thengio ni tondu wa tha ciaku iria itumite uturute nduma-ini na ugatukuhiriria utheri-ini, iria utumite uturute thina-ini irima-ini ria muro na ugatukuhiriria maundu mega.
kwina kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Somebody worship the Lord as you declare, I'm going far and I'm getting far. I'm getting out of this situation owing to the mercies and the grace of God. In the mighty name of Jesus. Uga niĩ nĩ ndĩrauma mathĩna-inĩ na moritũ-inĩ maya nĩ tondũ wa tha cia Ngai mũtũra muoyo iria anginyĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngetĩkĩrĩka, ngetwo mwana wake, ngetwo mũtungati wa wĩra wake, ngetwo rũrĩrĩ rũrathime. I am blessed. I am blessed by the mercies of God. Ndagũcokeria ngatho Ngai wa tha nyingĩ. Baba witũ wĩ igũrũ matu-inĩ, we ũtahotagwo na ũtakahotwo, mwene hinya na mwene riri, mũndũĩrĩri, ũrũaga mbara ciakwa nginya nduma-inĩ, ũrũaga mbara ciakwa nginya kũrĩa kwĩhithĩte mũno. Niĩ no ũtorania nyonaga, no ndimenyaga ũrĩa ũrũire mbara icio. Thengiũ nĩ kũnyenda, thengiũ nĩ kũnjiguĩra tha, thengiũ nĩ kũnũmbũia. I bless your name. I call you Ebenezer. I call you my Father. I call you my good shepherd. I call you my Elohim, my Ebenezer, my Adonai, my God who does terrible things, my God who does wonderful things, my God who makes a way where seems to be no way. Ndingĩkũgerekania onake. Ndakũgoca, ndakwambararia, gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra ndũhotaga. Mũrungu ũrĩ tha nĩ ngwĩoneire na ngamenya nĩ ũhotaga. Ndĩna ũira wa atĩ nĩ ũhotaga Ngai wa matu-inĩ. Nĩ weheragia nduma Jehova, nĩ unangaga matharaita ma thũ. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai kĩhoti, we wĩ Mũrungu, wĩ mũigua tha, mũrũi mbara mũnene, Ngai wakwa, hinya wakwa, ũteithio wakwa. Ndagũthathaia mũno, ndagũthathaia, ndagũtũgĩria, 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 ndakwambararia moko makwa ngũtĩe ngũgoce tu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Somebody pray, raise up your voice unto the Lord. Somebody shout for the living God. We have a maker, we have a very gracious God, a loving Father who has made us, who knows us by name. Anatujua kwa majina yetu, anatujua hata ndani ya mioyo zetu, anajua mawazo yetu, anajua ametutoa wapi, anatupeleka wapi. Ako na mpango mzuri nasi. Haijalishi the situation we are going through, haijalishi hali tuko ndani yake, lakini tunaamini huyu Mungu anaweza. Huyu Mungu ni mwangaza wetu, amenjawa na fadhili zake, amenjawa na wema wake. We bless the name of Jehovah. Na chuocia kanua gaku, thathaia rĩtwa rĩa mũkũri, thathaia rĩtwa rĩa Jehova, thathaia rĩtwa rĩa Ngai. Cera cera ũkĩmwĩraga thengio Ngai, cera cera ũkĩmwĩraga thengio nĩ tha ciaku, thengio nĩ ũtugi waku. Popote ulipo, ukiwa nyumbani, ukiwa kwa gari, ukiwa mahali popote ulipo, ukiwa kwenye YouTube, kwenye Facebook, popote ulipo, inua jina la Jehova. Sahau situation you are going through, riganĩrwo nĩ marĩa ũragerera, ndũrĩ mbia na ndũrĩ atĩa, nĩ ũkĩrĩirwo kwĩna mbara, kwĩna threat, but sahau hiyo yote. Inua mikono yako, mwĩre Ngai wa tha nyingĩ, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa na ndĩhokete tha ciaku, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũthathaia, nĩ tondũ wa tha ciaku tu iria itũmire njarahũke. Nĩ ndĩrahihia, nĩ ndĩrona, nĩ ndĩraenjoy ũtheri waku, nĩ ndĩraigua na matũ makwa. My God, I can speak. I lift up your name on high. Nĩ ndĩrahihia rĩera rĩrĩ rĩaku Ngai. I bless your name, I bless your name, I bless your name, I bless your name. Cokeria Ngai ngatho ũkĩmwambararagia ũkĩmwĩta Ngai wa tha nyingĩ, Ngai mũmbi, Ngai mũnduti nduma-inĩ, Ngai mũnduti marima-inĩ ma mũro, Ngai mũngitĩri, Ngai mũhei hinya, Ngai mũtwarani hamwe naniĩ, Ngai mũndũria. I give you glory, I give you glory, I give you glory. Ndagũthathaia, ndagũthathaia. Inua mikono yako, abararia moko maku, thathaie Ngai na rwĩmbo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Imba pamoja nasi tunapomwimbia Mungu wetu, tunapomsifu Mungu wetu. Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, nĩngũkũinĩra Ngai. You are so great. You are so great. Wewe munene, wewe munene Ngai. Wewe munene Yes, Lord. Yes, Lord, you are great. Wewe munene Ngai. Wewe munene Mulungu. Thank you, Jesus.
irekaniro shito nawe ginyarere okajiera tuikaranage nawe eiho ariage twaba nowe muruthi wa Juda ndakonegera ngoro yakwa nowe wikinderaga nigutura menyereire irekaniro shito nawe ginyarere okajiera tuikaranage nawe eiho ariage twaba nowe muruthi wa Juda ndakonegera ngoro yakwa nowe wikinderaga ngoro yakwa nĩũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa ngoro yakwa nĩũkũinĩra irekaniro shito nawe ginyarere okajiera tuikaranage nawe eiho ariage twaba nowe muruthi wa Juda ndakonegera ngoro yakwa nowe wikinderaga nĩgũtũũra menyereire irekaniro shito nawe ginyarere okajiera tuikaranage nawe eiho ariage twaba nowe muruthi wa Juda ndakonegera ngoro yakwa nowe wikinderaga
Kanua gaku mwere Ngai ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra mwere Ngai ngoro ĩno yakwa nĩ kwenda gũkũinĩra mwere hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndoka gũkwambararia mwere hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ ndoka gũgũtũgĩria ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene nacio irĩkanĩrĩre twarĩkanĩire nawe nĩ ngũtũũra ndĩcimenyereire Ngai mũtũũra muoyo hotithia Ngai irĩkanĩrĩre tũrarĩkanĩire nawe thikũ 40 irahĩtũkire Ngai wakwa ndeithia gũtũũra ndĩcimenyereire o nginya rĩrĩa ũkanjĩra mũtũũra muoyo tũikaranagie nawe mũciĩ-inĩ ũcio wa matu-inĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra Nĩgũkũgoca nĩgũgũtũgĩria nĩgũkwambararia nĩgũkũnenehia nĩkuga nĩũhotaga nĩkuga wewe Ngai nĩkuga wewe mũtũũra muoyo ekia maũndũ marĩa marĩ thĩna wewe Ngai witũ tumũra kanua gaku harĩa ũrĩ mwĩre Jehova wewe Ngai ngoro ĩno yakwa ĩbatarĩtie gũkũmathia mũno makĩria ngoro ĩno yakwa ĩbatarĩtie gũthuthuria ũhoro waku mũno makĩria ngoro ĩno yakwa ĩbatarĩtie kũmenyana nawe ũrĩa itaramenyanĩte nawe ira ngoro ĩno yakwa ĩbatarĩtie kũmenyana nawe mũtũũra muoyo nĩgetha hote gũkũinĩra na gũkwambararia Jehova Ngai tũrĩ ũtũũraga muoyo twĩndĩ-inĩ ndiku cia gũgũthathaiya ngoro ĩno yakwa no yende mũno gũtũũra gũthathayagia Ngai Jehova Ngai nĩndagũtĩĩa Mwathani we wĩ mũnene wĩ mũtugi Jehova wĩ mũigua-tha na wĩ kĩhoti ngoro ĩno yakwa nĩ gũtũũra ĩmenyereire irĩkanĩro citũ nawe ndagũthaitha Ngai hotithia ndagũthaitha Ngai hotithia Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai tondũ wĩ mũtugi tondũ wĩ mũigua-tha ngoro ĩno yakwa arĩria ngoro yaku hwaĩ-inĩ ũyũ mĩĩre ngoro ĩno yakwa ndĩrenda kũmĩhokera Jesũ Kristo amĩrĩithagia rĩwe nĩgetha ngakwambararia ndeka na mathaa Jehova wenda kũmenyana nawe mũno makĩria ndoka gũgũteithia mũno ndoka gũkwambararithia mũno ndoka gũkũnenehithia mũno ndoka gũgũtũgĩrithia mũno arĩa matakũĩ mamenye wĩ Ngai arĩa matarĩ makũigua mamenye wewe Ngai ũtũũraga arĩa matarĩ macemanie nawe macemanie nawe ndoka kuga wewe Ngai ndoka kuga wewe Ngai na njĩra ya gũthathaiya ndoka kuga wewe Ngai na njĩra ya mathaithana ndoka kuga wewe Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ ndoka kuga wewe
gũgũthathaiya Jehova, ndoka niĩ kwambararia rĩĩtwa rĩaku, ndoka gũgũtũũgĩria mũno, ndoka gũkũnenehia mũno, ndoka gũkwambararia mũno Ngai. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũnene nĩ waku, hinya nĩ waku, ũtugi nĩ waku, tha nĩ ciaku, kuonania nĩ gwaku, kuoya na rĩngĩ nĩ gwaku, gũthathaiyo mũno nĩwe, kũgathwo mũno nĩwe, gũtũũgĩrio mũno nĩwe, kwambarario nĩwe Ngai. Nawe wiki wa gũtĩĩa, nawe wiki wa kwambarario, nawe wiki wa kũnenehio, nawe wiki wa gũtũũgĩrio, nawe wiki wa kwĩrwo wĩ Ngai, nawe wiki wa kwambarario ndagĩka-inĩ ĩno, nawe wiki wa kũnenehio Jehova. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai, ngoro yakwa nĩ kwendete, ngoro yakwa ya kũnenehia rĩwe, ndanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ngĩhoya mũtũũra muoyo, ũndua athuri arĩa atheru 24, ndeithia gũturũra thũmbĩ yakwa, ya ithomo ciakwa Ngai, ya mbeca ciakwa mũtũũra muoyo, getha hote mũtũũra muoyo, gũgũthathaiya mũno na gũkwambararia mũno. Athuri arĩa 24 me gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, magĩturũra thũmbĩ ciao makiuga gũthera gũthera nĩwe, ndagũthaitha hwaĩ-inĩ ũyũ, nduranĩra na araika acio, nduranĩra na athuri acio 24 Baba, gũtũũra muoyo Ngai, mwĩre Ngai ndĩrenda gũgũthathaiya, heria thayũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wakwa njaga gũkwambararia, heria kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo kĩ meciria-inĩ makwa njaga gũgũtũũgĩria. Oh, hallelujah, ndoka gũgũtĩĩa, ndoka gũkwambararia. Madhumuni yangu ni kukuabudu, matarajio yangu ni kuliinua jina lako Ngai. Nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ, nĩũhotaga marĩa monekaga mangĩhotekeka na maitho ma mũndũ, nĩũtooragio na kũrĩa kwĩ nduma nene, ũtooragio na kũrĩa kwĩna mĩkuru, ũtooragio na kũrĩa kũronekaga gũtarĩ njĩra. Wee mũthondeki wa njĩra iria-inĩ, nĩwe ndoka gũteithia, nĩwe ndoka kwambararithia. Wee mũthatũri, wee mũthatũri Ngai, wee mũcokia wa riri, wee mũheani wa muoyo, wee Ngai mwene hinya, wee ũtatĩagĩra andũ maũthĩ, wee wa gũtĩĩa na wa kwambararia ndagĩka ciothe, nĩwe ndoka gũtĩĩa, wee ũtaceragĩrwo, wee ũtahiũhaga, wee ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, wee watha nyingĩ, wee wohanagĩra mehia na mawaganu, nĩwe ndateithia, nĩwe ndanenehia, nĩwe ndambararia, wee ũteiragia ngoro nĩ andũ aku, wee ũndũmĩte mũthenya ũyũ Ngai mũtũũra muoyo, ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ngĩgũtĩĩa. Wee ũtũmĩte Ngai mũtũũra muoyo, ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku ngĩkwambararia. Wee ũtũmĩte Ngai mũtũũra muoyo, ngĩe na kanua ga gũkũgooca, ngĩe na rũrĩmĩ rwa kuuga wĩ Ngai, wee Ngai wakwa, wee ũtanareka Mwathani nyihanyihĩrwo, tiwe ndateithia hwaĩ-inĩ ũyũ, ndoka na ngatho itangĩtarĩrĩka, ndoka na ngatho itangĩtarĩka, ndoka na ngatho itangĩrĩkana ũrĩa itariĩ, ndoka na ngatho mũtũũra muoyo, itangĩonwo na maitho ma mũndũ, itangĩmenywo nĩ mũndũ wa thĩ ĩno, ndoka ngũteithia nĩ tondũ wee wĩ Ngai, ndoka ngwambararia nĩ tondũ wa ũnene waku, ndoka ngũtũũgĩria nĩ tondũ wa ũkaru waku. Teithia Ngai mwambararia
kwambararia muno muthathaiya na njira ya mathaithana mwera guthera niwe gatoro makareriri guthera niwe gatoro makareriri guthera niwe Ngai mwene hinya guthera niwe Ngai mwene hoti guthera niwe Ngai mwene atugi we Ngai mwega we Ngai mukaro we Ngai wa guteo we Ngai wa kwambarario.
tigatiga kuga we mutugi maria mothe ũnjĩkĩire tikariganĩrwo narĩ tigatiga kuga ũrĩ mwega tumũra kanua gaku hwaĩ-inĩ ũyũ mwĩre Ngai ndigatiga kuga ũrĩ mwega maria mothe ũnjĩkĩire tikariganĩrwo narĩ Jehova Ngai tuhingĩte maitho maitũ tũhorerete turirikane Ngai kũrĩa tũrutĩte turirikane marĩa twĩkĩire gĩko mwetu ririkana ngero iria gũkĩrĩtie ririkana kũrũgama nawe ririkana gũkũrũĩrĩra na kũrũĩrĩra nĩ ũgũcoka uge ndigatiga kuga ũrĩ Ngai ndigatiga kuga ũrĩ Ngai Jehova maũndũ marĩa ũnjĩkĩire meciria-inĩ maya makwa nĩ maingĩ mũno Jehova Ngai mũtũũro muoyo mwĩre ndigatiga kuga ũrĩ Ngai ngero iria ũngĩrĩtie ndigatiga kuga ũrĩ Ngai ũtani wanahotanĩra naguo rũgama wanarũgama naniĩ ũnyitĩrĩra wananyitĩrĩra onete mũthiro wako ũgautua kĩambĩrĩria Jehova ndigatiga kuga ũrĩ Ngai ririkana tu hĩndĩ ĩrĩa ndikucia ũthathaiya mũmbararie mũno mũtũgĩrie mũno ririkana hatĩka-inĩ akũrutire ona gĩtũmi gĩa kuga nĩ Ngai ririkana mbara akũrũĩrĩire ũmenye ti-itherũ ũyũ nĩ Ngai ririkana kũrũgama nawe ona rĩu arĩ o nawe nehoka mũndũ wathiaga gũfail we nĩ Ngai wa matu-inĩ ndarĩ agũtiganĩria ririkana tu rĩrĩa wakinyĩte mũico agĩkwĩra gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩake no mwĩre Ngai nĩahotaga ririkana tu rĩrĩa warigĩtwo nĩ atĩa wagĩte riumĩrĩro agĩtema njĩra mwĩre Ngai nĩahotaga wa njĩra iria-inĩ Ngai nĩahotaga ririkana tu rĩrĩa wakinyĩte mũico Ngai witũ agĩkũribariba agĩkwĩra mwana wakwa arahũka rĩngĩ ririkana rĩrĩa wonete mũthiro Ngai agĩkũribariba agĩkwĩra we wĩ mbeũ yakwa ririkana rĩrĩa wathinĩkanĩtio Ngai agĩũka mũtũũra muoyo kĩgerera njĩra iria agereirie agĩgũkũũra agĩũka agĩgũcokeria mwĩhoko agĩũka agĩkwĩra niĩ nĩ Ngai waku ririkana tu ona ithuĩ nĩtũraririkana rĩrĩa kanitha waku wainainĩtio mũtũũra muoyo Jehova tũtikariganĩrwo tiwe wĩ Ngai witũ we wĩ Ngai wa kĩgongona gĩkĩ tũtikariganĩrwo Baba we wĩ Ngai mũtũũra muoyo tikariganĩrwo nĩ rekondi cia wega waku tũtingĩhota kwandĩka tũtingĩhota gũtarĩria
ona citingĩhota kwaria ciothe cithire. Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ kĩama ũkinya tũkinyĩte. Nĩ kĩama Ngai nĩ ũtugi waku. Onawe mwĩre nĩ kĩama, ahande nĩ kĩama, niĩ mwenyewe nĩ kĩama. Mwĩre Ngai nĩ ndakũgoca mũno makĩria. Mwĩre Ngai nĩ ndakwambararia mũno makĩria. Niĩ mwenyewe nĩ kĩama. I'm a living testimony by myself. I am a living testimony by myself, Lord. Niĩ mwenyewe nĩ kĩama na morirũ maku Ngai. Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova nĩ twagũtĩĩa. Hihi ndũngĩriganĩrwo. Mwĩre niĩ hakwa ndingĩriganĩrwo. Jehova ndeithia. Ũrĩa ngũgocaga na ngwambararagia. Jehova mũtũũra muoyo. Ngai witũ wokire harĩa ndakomete ũkĩninganinga. Wokire ndindĩkĩtwo ũkĩnjĩra wewe mwana wakwa. Wokire njagĩte ndigĩtwo nĩ atĩa. Ndwarekire thiĩ wĩhia-inĩ. Jehova nĩ ndagũtĩĩa. Ndwarekire mathĩna makwa mandute wega-inĩ waku. Rĩu Ngai ũyũ nĩ mũnene na nĩ mũtugi. Mwĩre Ngai nĩ thengio hwaĩ-inĩ ũyũ. Ndagũthathaiya mũno. Ndagũtũgĩria mũno Ngai. Ndakwambararia mũno mũtũũra muoyo. Ndakũrathaiya mũno makĩria. Wewe Ngai. Nĩma wewe Ngai. Jehova wewe Ngai. Wewe Ngai. Wewe Ngai. Ngai ciothe cikĩambarario. Citingĩkĩra ũhotani waku. Citingĩkuhĩrĩria mawega maku. Citingĩkĩrĩria ũkaru waku. Ngai cia Shera na cia Amoni citirĩ na hinya ta wa Ngai mũtũũra muoyo. Citirĩ na hinya ta wa Ngai witũ. Ngai wakwa nĩ ndakwambararia. Jehova nĩ ndagũtũgĩria. Ndeitũrũra na kũrĩ we. Mwĩre Ngai ndeitũrũra na kũrĩ we. Ndagũteithia mũno. Ndakwambararithia mũno Ngai. Ndakũneneithia mũno mũtũũra muoyo. Ũroheo gĩtĩo. Ũrombararia nĩ ũndũ wa hinya waku. Ũrotũgĩria nĩ ũndũ wa ũkaru waku. Jehova nĩ Ngai ĩkĩrĩkũ ĩkĩrĩte Ngai mũtũũra muoyo.
tiga kugore kaitodo mara moza ojekera papa tikariga neronare tiga kugore moega tiga kugore kai mara moza ojekera papa tikariga neronare Ngai tutiga kugana we Jehova Ngai tugutura tukugoshete mahinda me mothe muthamaki wa thamaki ni undu wa maundu maria twikire Jehova Ngai kuria guothe Jehova Ngai uturutite ni hinya waku kuria Jehova Ngai utukomborete ni hinya waku twagucokeria ngatho twagutia tutigatiga kuga we no wagiriire tutigatiga kuga Jehova we no Ngai tugutura tukugoshete mahinda me mothe tondu we muthamaki wa thamaki wewe munene wa ita we murui bara we gutiri hindi ukahotwo twagucokeria ngatho twagutia twakwambararia munene wa ita tukiohorithia Jehova Ngai aria maikitio mirima miriku Jehova Ngai ya gikuo twamakura kuu na mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria Ngai mohetwo cioho-ini cia ngoma twamohora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria Jehova Ngai me thiini wa maithori twatangatha tondu wa wi Ngai magirie maithori marute mathina-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria Ngai me werũ-ini mekere gia kuria na gia kunyua macerere Jehova kuu werũ-ini tondu we wi Ngai na gutiri Ngai uhana tawe ika undu mweru Jehova Ngai iguru wa muthikiriria witu iguru Jehova Ngai wa andu aya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twamathaithanirira kuri we twamathaithanirira kuri we Jehova Ngai thiini wa kigongona gia thiku na utheru na uhoro wa ma reku kigongona giki kimarũĩrĩre reku kigongona giki Jehova Ngai kimakombore thiini wa ritwa ria Jesu Kristo reku kigongona giki Ngai kimahumbe riri reku kigongona giki Jehova Ngai kirathime andu aku twagucokeria ngatho twakwambararia nĩma we wi Ngai na gũtirĩ Ngai ũhana tawe nĩma we ndũhotagwo mũnene wa ita nĩma Ngai we wi Ngai twakwambararia twagũtĩa twakwambararia twakũneneia guoko gwaku kwĩ hinya Jehova Ngai guoko gwaku nĩ kũnene tigũkuĩ atĩ no kũremwo nĩ gũkũra guoko gwaku kwĩna hinya ona ũmũthĩ kwĩna hinya wa gũkũra na kũhonokia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kigongona gia thiku na ũtheru ũhoro wa ma twagĩtũma matũũra-inĩ twagĩtũma thiini wa bũrũri witũ wa Kenya twagĩtũma thiini wa nja cia bũrũri guoko gwaku kuria kwĩ hinya gũikĩra kũu matũũra-inĩ gũikĩra kũu thiini wa mabũrũri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gũgĩkũra mũthamaki wa thamaki gũkĩmunyaga Jehova Ngai aria maikĩtio kũu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mahonokio no marigicũre thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu we wi Ngai na gũtirĩ Ngai ũhana tawe twagũthathaia twakwambararia tauga we nĩ wagĩrĩire kũgocwo na ningĩ kwambararia twagũtĩa twakwĩnyihĩria twakwambararia tondu we nĩ wĩkaga ona ũmũthĩ no ũgwĩka twagũcokeria ngatho nĩ wega Jehova Ngai amũkĩra ngumo na ũgooci katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Father. Thank you, Jesus.
tiga kugare gai mara mothe ojekere baba ikariga nirondare tiga tiga kugare mwega tiga tiga kugare gai mara mothe ojekere baba ikariga nirondare. Wow, thank you Jesus. Tutire hĩndĩ mwathani tukariganĩrwo kuga wĩ mwega, utire hĩndĩ tukariganĩrwo kũgwĩta Ngai wa tha nyingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwĩroreri na mwĩthikĩrĩria thĩinĩ wa Theophilus TV, ndũkanariganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ mwega, na ndũkanariganĩrwo nĩ kwambararia Ngai ta Ngai wa tha nyingĩ, o ũcio kũririkanĩte na agakũhe ũgima wa mwĩrĩ gwata mahinda maya. Tũgũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya, no nĩ thutha wa kabureki kanini tukunde tutumae na ndũgacenjie mũtambo. Karibu sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yako Bwana, Majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana. majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana. Majina yote, majina mazuri, majina yote ni yako Bwana.
Kwake Mungu Baba, kwake Mungu Baba, kwake Mungu Baba. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
wewe uliyeumba mbingu na nchi, ndiye tunayekuita jioni hii ya leo. Uinuliwe katika mioyoni mwetu, utukuzwe katika mioyoni mwetu, upewe sifa na utukufu Yesu Kristo. Ni wewe tu katika maishani mwetu, hatuna Mungu mwingine tunaita, hatuna Mungu mwingine tunaigojea, hakuna Mungu mwingine tunaita, hakuna Mungu mwingine tunayetegemewa na yeye ila wewe tu Mungu ishe milele. Tunakuita jioni ya leo, ni wewe tu Yesu Kristo, ni wewe tu Baba yetu, ni wewe tu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe tu tunayegoja kwenye maisha yetu, ni wewe tu tunayegoja kwenye kazi yetu, ni wewe tunayegoja kwenye boma zetu, ni wewe tunayegoja kwenye maisha yetu. Ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Baba yangu, ni wewe tu Yesu. Hatuna Mungu mwingine tunayegoja, hatuna Mungu mwingine tunayeita, hatuna Mungu mwingine tunayeita, hatuna Mungu mwingine tunayemwabudu, hatuna Mungu mwingine ambaye tunayemwabudu. Jioni hii ya leo tunakwambia wewe ni Mungu uishe milele, tunakwambia wewe ni Mungu uishe milele, tunakwambia wewe ni Mungu uishe milele. Ni wewe tu jioni hii ya leo, ni wewe tu jioni hii ya leo. Ndani ya mioyo yetu tunakwambia ni wewe tu, ndani ya mioyo yetu tunakwambia ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu. Hatuna Mungu mwingine ndani ya moyo wangu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Baba yangu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu tunayekuabudu, ni wewe tu tunayekuita, ni wewe tu tunayekuabudu, ni wewe tu tunayekuabudu, ni wewe tu tunayekuabudu, ni wewe tu tunayegoja, ni wewe tu tunayeabudu, ni wewe tunayekuabudu jioni ya leo, ni wewe tu tunayekuita, ni wewe tu tunayegoja, ni wewe tu tunayeona, ni wewe tu tunayekuabudu. Hatuna Mungu mwingine kama wewe, hatuna Mungu mwingine kama wewe, ni wewe tu Yesu. Ndani ya mioyo yetu na mawazo yetu ni wewe, ndani ya fikira zetu ni wewe tu Yesu, kuona kwetu ni wewe tu Yesu. Tunakungoja ni wewe tu Baba yangu, hatuna Mungu mwingine tunayegoja, hatuna Mungu mwingine ambaye tunayegoja katika huduma yetu, katika mienendo yetu, katika mienendo yetu. Ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu tunayegoja, ni wewe tu Mungu wa mbingu yetu, ni wewe uliyeumba mbingu na nchi, ni wewe tu kimbilio letu, ni wewe tu kimbilio letu, ni wewe tu tegemeo letu, ni wewe tu tegemeo la maisha yetu, ni wewe tu tegemeo la maisha yetu, ni wewe tu tegemeo la watoto wetu. Hatuna Mungu mwingine kama wewe, hatuna Ebeneza kama wewe, hatuna Ebeneza kama wewe. Ni wewe tu tunayetegemea, ni wewe tu tunayetegemea, ni wewe tu tunayetegemea Ebeneza, ni wewe tu Mungu waishi milele, ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Baba yangu. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na hata heshima. Wewe uliomba mbingu na nchi, ukaumba kuwe usiku, ukaumba kuwe mchana, ukaumba kuwe na mwezi, ukaumba kuwe na jua. Wewe ndiye tegemeo la maisha yetu, wewe ndiye tegemeo la maisha yetu. Ni wewe tu Yesu, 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 ni wewe tu Yesu. Kuna miungu mingi inaabudiwa, kuna miungu mingi ambayo inaabudiwa, lakini sisi tuko
wewe uliomba mbingu na nchi. Tunakuabudu jioni ya leo, tunaita jina lako jioni ya leo. Baba yangu, Tunainamia mwana wako Yesu Kristo. Ni wewe tuyebeneza, ni wewe tuyebeneza, ni wewe tuyebeneza, ni wewe tuyebeneza, ni wewe tuyebeneza. Ebeneza ni wewe, Ebeneza ni wewe, Ebeneza ni wewe. Mungu ishe milele ni wewe, ni wewe tu Yesu ishe milele, ni wewe ushe milele Yesu. Wewe uongezeke ndani ya mioyo yetu, wewe uinuliwe ndani ya mioyo yetu. Ni wewe tu tunategemea, ni wewe tu tunakuita, ni wewe tu tunategemea, ni wewe tu tegemeo la maisha yetu, ni wewe tu tegemeo la mioyo yetu, ni wewe tu tegemeo. Ni wewe
Baba wetu mfalme, tunainua jina lako, tunakutukuza jioni ya leo, tukiuga Jehova wenu Ngai, tukiuga wenu agĩrĩire kwambarario, tukiuga wenu agĩrĩire gũtĩo, tukiuga Ngai gĩti Ngai, tukiuga wenu Ngai witũ, tukiuga Jehova Ngai wenu ũthamakaga, wenu wa igũrũ wa thamaki, twagũtĩa twakwambararia hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa ũguo Jehova Ngai wĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩ Ngai mũnene wa ita, twaharagania magongona mothe ma ngoma, twaharagania ngai ciothe iria ciĩtaga gũkũ thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hinya waku ũcare ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tuĩka wa gũthamaka mũthenya wa ũmũthĩ, tuĩka wa kũrigicĩria kĩgongona gĩaku ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuĩka wa kũrigicĩria ũrĩa wothe Ngai watũthikĩrĩria na ũrĩa Ngai aratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ we nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Twathũkangia ngai iria cithamakaga ũtukũ, twaciaragania na mwaki wa Roho Mũtheru, twaria ũhotani wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O toguo Jehova Ngai wathamaka mũthenya wa ũmũthĩ, tuĩka wa gũthamaka thĩinĩ wa ngoro ici, tuĩka wa gũthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tuĩka wa gũthamaka nginya thĩinĩ wa Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel, arĩa matongoragia kĩgongona gĩkĩ, marigicĩria na mwaki ũtukũ wa ũmũthĩ. Tuĩka wa gũkorwo hamwe nao, thamaka tondũ wawe Ngai, matongoria na mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tauga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe tũgũtũũrĩra, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũgũtĩĩa tene na tene. We ũgũtũũra ũrĩ o Ngai, Jehova Ngai wĩ mũthamaki. Andũ othe Ngai marakũinamĩrĩra na mauge we nĩwagĩrĩire kũgocwo. Andũ othe Jehova Ngai marĩ o kũinamĩrĩra makiuga we nĩwe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa twakwambararia, amũkĩra ngumo na ũgooci ciothe nĩ ciaku, nĩwe twanengera. Amũkĩra ũgooci wothe, amũkĩra gĩtĩĩa, amũkĩra ngumo ciothe, we nĩwe twanengera mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Jesus and thank you Father. Rotũrogoce tũmwene hinya wothe, twakwambararia twagũtĩĩa. Thank you Jesus.